Na keruka modi akanyoni wangethe mwitayari? Mwitayari? Nimugokira tene? Thaa cigana? Thaa cigana? Kenda niguo? Na mucoke mundeithie akunyaniria ruriri gatina tukunia na kunda ngutume aria marahuthirwo ni Ruto gukinyanira ruriri na gutuhatiriria nimukamaingata. Wasaliti waende wasiende? Wasaliti waende wasiende? Mnawajua mwajui? Mnawajua? Chuma ya wele liko? Chuma ya wele liko? Ugai chuma ya wele liko? Na Kasongo iko jikoni, iko motoni. Kogwa dena tongoria iganona, dena mheshimiwa wa guku wakili Haya, watu wa Gatora hamjambo. Nisalimieni kwa hewa. Nemokanete. Ndigajua Gachagua. Muthoni witu. Uretoire muiretu. Terera. Gachagua. Haya, asante sana. Andu a Gatora. Wambe mucokerie ngatho cia mwanya. Tomuti mwatugoithia. Twaigire ni ciaraga oru ona mwena ikairie. Twavire muto Kasongo agetwirira barabara, agetwirira mae, aite maundu maria mangĩ mothe. Nicio ciakinya barabara ya Wandoi guthie kunetagwo haria Gatanga nĩrĩathondekwo. Anake itu aria tũkĩmaheaga mawĩra nĩmonie mawĩra no kũraga aroraga anake itu majenzi na abduction. Aende asiende. Nikisema Kasongo mnasema wanta Kasongo ende. Kasongo mwizi. Asanteni sana. Excellency, karibu Gatanga. Niko na kiongozi wetu Senator wa Murang'a Gitungati Gitu, Senator Joe Nyoto. Gatora oye! Gatora! Mwana ni agocwo. Murega andu a Gatora. Ni mwoko. Mwone Gitungati 001. Rekei ndimwire kaundu kamwe andu aitu. Tiga ni mutongoria uyu witu Kasongo angire gutunina. Tiga ni Rigathi wa Gachagua waragia maundu magithuka. Tungire turaninwo ciana citu igire guthira cia Gen Z. Ni oragire ciana citu kandoragire. Ena thakame ya ciana citu moko-ini magekanda ena thakame ya ciana citu. Athi akiumaga nimukamuingata. Nimuete kura anake na iretu mukamuingata. Athi akiumaga turaiga Kasongo kaongo kaende kainoke nigatuthuire muno no ithue turi andu a Ngai twi hamwe. Nimukuingira kiama kiu kia DCP kia mheshimiwa ni andu na DCP atereka ituone. Thank you muno. Murathimwo Gatora muthie na mbere kuwera mutongoria witu. Asante. Niko na MCA wetu mheshimiwa Gichove makofi. Aya Gatora oye! Gen Z power! Gatora power! Gatora oye! Watu wa Rigiji! Asante sana mheshimiwa wetu Rigiji, karibu sana hapa mashinani. Na andu a Gatora nĩngwenda mwĩre mũnene witũ tondũ nĩokire aigue na matũ make ndĩmũrie nĩmũkũnjokeria ithuĩ tũrĩ a Sugoi kana a Munyoro? O Munyoro kana Sugoi? Ithuĩ tũrĩ a Gachagua kana tũrĩ a Ruto? Nĩ Gachagua kana nĩ Ruto? Sisi Deputy President tumeamua kama watu wa Kariara na watu wa Gatanga tutatembea na wewe mpaka mwisho.
no no gikaya andu kuria kungi guothe andu agatanga na andu akariara tugete twe thutha wa Rigathi wa Gachagua tondu niwe wina kiama gitu wa muico andu aitu goko ni gutigarite mundu wa UDA ni gutigarite mundu wa UDA ni UDA kana ni DCP ni UDA kana ni DCP watu wa DCP mkono juu DCP. Asante sana, Mungu awabariki. Mheshimiwa Munyoro kutoka Kigumo, makofi. Andu atu na murega no muikairie na mureu na Rigiji ni muigirete kiama kieru ka mwetereire mubango ni muraigira. Sisi tunasema hivi tondu ni twahenirio na tuturite tuhenetio na mumenye gwitu ni murimo uri ungi maheni maria muhenetio no mutuhenetio kuma faracia mau gwakirwo ici ingi kuma kuria makombikita ithu tweritwo turekirirwo rami na gutirio nondu ono mwori wekwo. Wa keri twaingateirwo Gachagua na niwe twacaragia kura nake guku Ruto athurwo. Aingatwo twerirwo ni ciumia igiri turacoka turerwo ni mieri iri ati turiganirwo. Ni muriganirwo? Ni mukariganirwo mwaka ukite? Ithuĩ turamera hata wakisema uchaguzi ni ya 2060 tutikariganirwo ngero ĩrĩa matugerire na hatutasahau. Na turera President Ruto guku na ngĩtũthĩnjĩra ithuĩ tũtingĩcoka kwa Waing'a. Kũu nĩ twaumire ndaunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, ndaunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, Jesu akĩnjoya ngĩumba nguo atĩ agĩthambia kĩ o nĩ ũratũthambia kwa Waing'a ndigacoka gwake rĩngĩ ndiga hau nĩho tũrĩ kũu tũtigacoka. Ngai amũrathime. Haya, Mheshimiwa wa Mukurweini John Kagushia. Harambe! One time, harambe! Harambe! Geke kiama turathondekire kia Mount Kenya, geke nikio turauga kiunguyu kiria kimeragia ciunguyu iria ingi. Ruru neruo ruria rumeragia turuwe turia tungi tuothe tunini. Geke nikio kiama gitu kia Mount Kenya na nikio turirumagirira. Na gutire hindi ingi tugathie uhiki na ngari yene. Tutongoretio ni Rigiji wa Munyoro. Riu ni ihinda ria guka kuruta kiama kiria kirari kuo mbere na thirikari iria tureta ya blood based. Ino thirikari ni confused. Tutiramenya thirikari ino yumete na thutha kana ithiete na mbere. Tutiramenya kama ni ya Raila kana ni ya Ruto. Ndiramenya kana ni ya UDA kana ni ya ODM. Ino ni thirikari confused. Na dawa ya thirikari ino ni DC. Guthikireria ki undu wa muico mundu munene wa bururi arauga ati onganie mbeca na ndarora to ni ndronia ni kwenda kumwira ni ndronire budget ile irarehirwo kuria bunge mekirite bilioni 17 igatwarwo State House, magekira bilioni 18 igatwarwo kwa Felix Koskei, magekira bilioni 51 magatwara kuria andu a NIS, magekira bilioni 195 magatwara kuria kwa defense. Turenda kumera mbeca icio ni tuwi maracokaniriria ire cia campaign na cia guka kuhenia andu na kugura andu na kwananga na gutuma andu aria nene thirikari-ini maikare na starehe. Ithu turi andu a Kenya turauga pundame gutire hindi tugwitikira kuruta mbeca icio mathie magacianange ni turegete tawe. Haya, Mheshimiwa Jane Kihara kutoka Naivasha, makofi. Na inyuaya gatura muriega nindakena ni kumuona ni kwiyumiria guthikiriria muthuri uyu kuri undu ekite akiigatwo ni Ruto kuri undu ekite nie ni ngumwira mundu uria wanamuhenia tathikiriria tondu nie ni ngoretwo kuo maita maingaingi. Mushemanio wa PG wetagwo parliamentary group ya UDA mutimia wa guku kwanyu kana MP wa Murang'a oire Kamero akera Ruto
ate thirikari yaku irathokio nĩ your deputy tondu andu acio ni wanyitite akahakariga thegeka kamwaka giko nie ndari ho akiuga your excellency your deputy president is the problem of your government. Nenywe mwamutombete rekei ndimwire Ruto aroigire onaga gwika maendeleo goko kirima-ini nie gwitu ni Rift Valley nio yagoka na mbeca mugure mwagurika inyue mwagurika andu acio maroka na mbeca cia ciana citu ciuragitwo munene aratwirire turie mbeca githe tiguo no araugire turiagire okambi githe tiguo tondu marathiuruka na mbeca na makonia makiheaga andu 5,500 milioni makahitha ate ne magoka kumugura riu ni turaheirwo nyumba ito etagwo DCP ithuothe toingire hau tuge Kasongo must Kasongo ni one term Kasongo ni God bless you. Tuko na Mheshimiwa George Koimburi kutoka Juja. Mheshimiwa Koimburi. Hai Gatora mpo. Haya nimwendete Rigiji. Gaka niko ka mami wanyu karia getagwo Koimburi ka Juja karia kaumburaga. Nimwakona. Na nikio turenda William Ruto akoroe one term president. Goko gatora niguo murauga athie tamu imwe inuke. Na ithuĩ Juja turauga ajiuzuru mara moja aende nyumbani athie akiumaga niguo ni aroragire Gen Z ni inuke. Ruto ni muuaji ama si muuaji? Ruto ni mwizi ama si mwizi? Ruto ni mkora ama si mkora? Ruto ni mwizi ama si mwizi? Si alifukuza Rigiji? Your Excellency kucokerie ngatho ni tondu ni wakinya guku Sunday ya mbere kuhingura wabici njeru ya kiama kieru guku Gatanga kiria turenyitithania nakio gitagwo inyuothe turi a DCP ni mukuingira inyuothe. Ngai amurathime amwende na muturie na ciongoma iria irathiuruka guku na mbeca ikimwehenagia mumenye mbia icio ni cianyu mwaumira mucirie niguo no mwitikire wira wa ma Your Excellency mbeca icio ciroka kugura andu aitu a Mount Kenya region. Ngoria na gitio maraga gutwara kwao niki na guku Western, mararega gutwara Rift Valley niki, mararega gutwara Eastern niki, tondu mareciria jeshi itu ni ngigu na ithuĩ turauga tutigukuirwo ana ringi. Ni mogwitikira tutigakuo ana ringi? Ni murauga tutigakuo ana ringi? Ngai amurathime amwende na muturia. Asante. Tuko na